Kikuyu Mugithi star and a favorite artist to many Kenyans, Samidoh nĩarekereirie na kũhithũria maũndũ ma mwanya marĩa nĩ resolutions ciake cia mwaka mwerũ, maũndũ marĩa matigĩte mashabiki make mamakĩte thutha wa Samidoh kumbũra he will not be performing live Mugithi shows ciake ta ũrĩa akoretwo agĩka na gũkũngũĩrwo mwaka-inĩ mũhetũku. Samidoh akiuga nĩakwamba kwĩyeheria na kũiga ngita yake thĩ kuona mwaka mũthiru wa 2023 nĩakorwo na tũmaũndũ tũingĩ both mĩambato na mĩikũrũko, na nĩ mwaka wa mũteng'eria mũno both maũndũ megiĩ personal development yake oho na maũndũ megiĩ kĩhiko gĩake, harĩa Samidoh augĩte rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩakwamba kuoya kahinda gake atagũ perform nyĩmbo live performance kuona nĩarenda kwamba kũrora tũmaũndũ tũngĩ angĩamba gwĩka oho na kũ-re-energize kuona mwaka mũhetũku o ta ũrĩa ndakũmenyithia nĩ mwaka wa mũteng'eria mũno na especially kũrũmĩrĩra kũingĩhĩrwo nĩ shows kũrĩa akoretwo agĩthiĩ in many entertainment joints gũkenia mafans make na nyĩmbo cia Mugithi, na nĩakoretwo na a very tight booking calendar mweri-inĩ ũcio wa December coming along na disappointments cia imwe cia shows ciake, ũndũ ũrĩa ũhotereirie Samidoh rĩu akĩyũmĩria na kuga nĩakanja performance yake ciothe iria angĩratanyĩtwo gũcanjamũra mashabiki make mweri-inĩ ũyũ kana mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2024. Samidoh akiuga mweri ũyũ wothe wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa January ndarĩ na show agũkorwo agĩ-perform, harĩa kabere kau aramenyithĩtie andũ kũgerera nenda ciake atĩ mweri ũyũ wa January nĩakuoya break nĩguo onake akorwo agĩkũngũĩra thigũkũ yake kuona he never had time over the Christmas festivities ya gwĩkenerera ke kĩũmbe. Mĩario ĩrĩa araririe thutha wa performance yake ya mũico kũrĩa SNL me hamwe na Joyce wa mama akiuga atĩ SNL what a fantastic way to end the shows before officially taking a leave, nikakule sikukuu pia, special thanks to all who attended. Samidoh akiuga kahinda nĩ gakinyu gake ga kũiga ngita yake thĩ akorwo agĩthiĩ live ya gwĩkenerera kana kwĩrĩra gathigũkũ gake, harĩa rĩu arekereirie official statement yake ĩrĩa yahahũra mafans make. Samidoh akiuga the time has come for him to leave the stage until mweri wa kerĩ ũrĩa nĩguo atanyĩte gũgacokereria na live performance yake, harĩa augĩte thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno yake ĩrĩa ngũquote gĩcunjĩ o kĩnini akiuga I am taking a 1 month rest away from live performance during which I will have ample time exploring new ideas, re-energize, adjust and work on many more projects for you this year. My live shows will resume tentatively in February where my first show will be announced before the end of January by my management. Samidoh agĩkĩrĩkia na kuga show yake ya mbere nĩ ĩgakorwo ya mweri ũkĩte wa February, harĩa agagĩkorwo agĩcemania na mashabiki make rita rĩngĩ, akiuga na gũcokeria andũ othe ngatho arĩa mamũhete support wĩini-inĩ wake oho na tũmaũndũ twake tũrĩa ekĩte mwaka mũhetũku, na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twekĩra video ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.